Thutha wa Thibitari, munene wa Kerugoya kuhingurwo ni mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, rĩu mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ni wambĩrĩirie gũtungatĩrwo. Thibitari uyu uri gĩkĩro-inĩ kĩa level 5 wakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa gavana wa igũrũ kuheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩire kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Umuthi aikari aria mekinyitie thibitari-inĩ uyu matongoretio nĩ rĩa mwĩhaki maugĩte gĩkĩro kĩa ũtungata ũrĩa maramũkĩra nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene na mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere na njĩra ya mwanya. Ngũrehete mwana thibitari athondekwo na nĩ ndakena nĩ thibitari ĩno tondũ nĩ theru na nĩ twahudumĩrwo wega ona dawa nĩ tuona gũkũ kwĩna ũtiganu tondũ mũndũ nĩ arahudumĩrwo na ihenya. David ũrĩa no mũikari wa kaunti ya Kirinyaga augĩte rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũtuma thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ingĩ gwetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kuona thibitari-inĩ ũyũ kũrĩ na dawa cia kũigana. Mũndũ nĩ marathiĩ na ihenya gũkĩra tene. Nĩ ĩroneka nĩ maũndũ new system na nĩ ĩroneka nĩ rathiĩ wega. Ngĩthiĩ ũguo iko sawa. Anet Jerry niwe mũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ na augĩte kũhingũrwo gwa thibitari ũyũ nĩ gũkenereirwo nĩ arigitani na arwaru na aingĩ ao matirĩ maretĩkia marĩ thibitari-inĩ wa mũingĩ kumana na ũtungata ũrĩa maramũkĩra. Arwaru na matiretĩkia me Kirinyaga, in fact marona taka twamathamithia kuthi Nairobi nĩ ũrĩa marona it's just a walking distance. So nĩ tũracokia ngatho na nĩ tũra expect more patient moke nĩ ũndũ obviously mwena ũrĩa ũngĩtuma tũ congested mũno. Nancy Muthike niwe ũrũgamĩire manathi thibitari-inĩ ũyũ akiuga rĩu nĩ mekũhota gũtangĩkĩra arwaru na njĩra ya naihenya. Tũkagĩa na wandandũku wa wondi kũrĩa arwaru tũrĩ mathondekagĩra such that twĩ health workers kinya movement itũ wodi-inĩ nĩ rĩkoragwo ina a lot of ease na ningĩ nĩ kuongererekete services nĩ tondũ rĩu twĩna ICU, twĩna HDU na twĩna accident and emergency ward. Thibitari-inĩ ũyũ kũrĩ na wadi ya itanda 12 cia ICU, HDU, kũndũ gwa gũthaitĩra ciana cia rũkenge, thieta 4 na kũndũ kwa rĩera rĩa oxygen. Handũ-inĩ ha KAUNTI TV kuma thibitari-inĩ mũnene wa Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiari.